kanie o ucio thecetwo ngoro ni miario mioru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na theinie tiga gweterera opinioni aratakana ndwanyu totoragio ni kweyomia o amwe na thacia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya totoragio ni kweyomia ona ningĩ kwĩhinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya korwo Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathiĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ totoragio nĩ kweyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya totoragio nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya Wenya tondo iraga na kaya moirio oguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesu akĩmwĩtoro oguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai totoragio nĩ kweyomia o hamwe na tha cia Ngai ino thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya totoragio nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhinya ino thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ rwĩmbo rwĩtagwo tũtũragio nĩ kwĩyũmia rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Sir James na ndona rwakenia andũ aingĩ mũno mathenge wa Solayo akabiro ndona nĩ wakena mũno na mũndũ gwĩtwo Modern Pacific mũndũ gwĩtwo Mũrage geithĩka mũno na rwĩmbo rwa Sir James rwangenia mũno tondũ mũndũ aruonaga ukona aini aingĩ ndona Pastor wa Lawrence aingĩ mũno makorwo hau nginya mũndũ gwĩtwo Mpendwa Gĩthae mũndũ agakena akĩrora rwĩmbo rũu na nĩ wega mũno nĩ wagũtũmĩrĩria atĩ gĩkiumia gĩkĩ mothe no mega ndakena mũno na nĩ ũndũ wa kũheo mweke gaka ndioyaga oro ũguo nĩngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ we na INooro njuge niĩ ndĩ wa gũkũ nĩ mũciĩ witũ njĩtagwo Bishop Gacawa Njiriri na the presiding bishop wa Makandama Stewards Revival Pentecostal Church kanitha wĩ Outerling Pioneer Estate tukang'ethera Kariubangi South na ũndũ ũmwe ngoragwo ndĩ chairman wa umbrella body ĩtagwo the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Niwe chairperson. Ni chairman wa umbrella body yo. Koguo muthuri uria kama gware ha wetagwo Bishop Thagana ni general secretary wakwa wa group yo yanyu. Bishop Thagana niwe general secretary wakwa. We niwe chair. Riu ni chairman. Haya riu na kamwira twari tio itwe ndarire Kenya bengurie kwina mogaruku ma wenda gwiko kana kwina riendekithia ria makanitha na makire to makanitha dini ciekwo kindu twitaga na githungu regularization na kwajie kugea na mawatho ma guci control especially kindu kiria kirahaniki ndago koguo Malindi reke njuge uhoro cio personally kana ta umbrella body kana kanitha ndukenagio muno ni regulation tondu ithuĩ twagire kũregiritwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondu kiugo kĩa Ngai kirangania ũguo nĩguo ũrĩa kiranjĩra nĩguo njagĩrĩire gwĩka by the way on a constitution ndĩrĩ bata ta kiugo kĩa Ngai tondu kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrori nikio gĩtũtongoragia na nikio gĩtwathaga na twagĩrĩire kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrauga na ni tũtirũ no ndũ tũgwĩka tondu already president nĩ agĩthondekete body yo
na nä gå koretwo mä aka mä ingä mahinda maingä må no kanitha å kä endwo kå regirä two nä kwarä na gä thumu igai nä ageretie nä kwarä ona mä cåkä nä arehete mawatho ma inegene kanitha nä irarehe inegene na gå tuä ka ndä gacoke kå negena mawatho makä hetå kio kwa nema kå rä angä manarehe mawatho kuga å tiagä kå hothwo na nä ngwenda kuga kanitha ĩkoragwo regulated nä kiugo kä a Ngai ona tiga kiugo kä a Ngai å kä register kanitha kwĩna objectives kwĩna constitution ĩrĩa register kanitha na nä makaga muno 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 rä a ndä rona kanitha noyo ä rahutio tondå nä kå rä arimå nä marä nyamå ciao nä marä union yao nayo kanitha nä rä umbrella body na ti nyingä tå koragwo tä na umbrella body less than 24 na makanitha me rungu rwa umbrella body citå na ndauga kanitha må ndå atanahingå ra wambaga kå vetwo nä NIS na nä process ä koragwo ä ndaihu må no na gå tirä handå thä-inä wa objectives cia kanitha ciugä te atä twä hinge tå kue tå thiä igå rå ndå ngä register nä må ndå å guo rä tå kauga atä rä rä ona kwa mandagä tarä nä kå rä criminal kwa media nä kå rä criminal kwa rimå nä kå rä criminal tå kauga atä rä rä må ndå rä criminal tarä u å ragani å cio wä na kå rä a o tå kä aragä ria maå ndå maya tå kwaria maituanda tondå nä maå ndå ma gå tua andå nda å gakoraga andå magana maingä na ciana ikuä te ä yo nä criminal na criminal tau må ndå å cio gwä two Makenzi nä augä te we nä atigä re kå hunjia ihinda iraihu ũguo rĩ mũndũ criminal kana hunjia rĩa criminal nĩ mathitango na watho wa bũrũri tondũ watho wa bũrũri ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũ orage mũndũ reke he handũ agweta atĩrĩrĩ wa kamwĩra tũgĩthiĩte direction ya mũthenya ũmũthĩ na ngũhũthĩra ciugo ciaku oiga atĩ kanitha yagĩrĩire kwĩregulate na kiugo kĩa Ngai na tũrarora kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo kĩrahũthĩrwo kũrehe nginya maũndũ macio ta Masha Kahola mũndũ agathiĩ akahũthĩra kiugo kĩa Ngai agakĩgarũra nĩgetha gĩsuit narrative yake ya gũte andũ at the name ya kohana atiriri maundu ma wĩtĩkio nĩ maritũ mũno correct kwĩna andũ manjĩtĩkĩtie ona arĩa hunjagĩria manjĩtĩkĩtie mũno na angĩ magetĩkia ũrĩa ũngĩ metĩkĩtie ta rĩu kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩrehe thĩna tau niĩ nĩ thiĩte thukuru ndĩna degree in Bible and Theology ndĩna masters in leadership no tugaga a call kana mwĩto tugaga nĩ a spiritual concept gwĩtwo nĩ Ngai warĩkia gwĩtwo nĩ Ngai tarĩu matho maya mararehwo ma kũregulate mamwe nĩ wakuga mũhunjia akorwo na degree na niĩ ndirĩ na thĩna tondũ nĩ thiĩte cukuru no kwĩna hunjia angĩ njũĩ metĩtwo nĩ Ngai na mena kanitha nene mũno na mahunjagia kiugo kĩa Ngai twarehe mawatho maya aya nĩ kũinũka mekũinũka mahinge na no igua metĩtwo nĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ ti mũndũ wĩtaga mũndũ nĩ Ngai tondu wetwo nĩ andũ no marĩ kũgũithia no wetwo nĩ Ngai nĩ ũkũhunjia kiugo kĩa Ngai reke andũ manjie kũruta mawoni tondũ igua nĩ gũkwanjia kũrutwo mawoni mehona nĩ mambĩtie na ithuĩ ta umbrella bodies no tũgũtwara mawoni maitũ tondũ tũtirĩ na choice no tũgũkĩmatwara tuge atĩrĩrĩ kanitha nĩ ĩtiganwo nayo tondũ wa mbere tuge ũũ nĩ gũgoka president ũtetigĩrĩte Ngai tarĩu nĩ tũronire na gũkũ Rwanda kwahingũrirwo nyamũ teo rĩu ĩrambĩrĩirio ya mawoni makauga kanitha ĩyo nĩ thiĩ hingwo na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ĩgathiĩ gekĩrwo ĩkahingwo nginya mainstream churches ikahingwo kũrahingirwo more than 5,000 churches kũrĩa mwena wa Rwanda na kuo gũkũ twina president na deputy president metigĩrĩte Ngai na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wao ona atumia Pastor Dorcas twĩnake twĩna mũtumia wa president witũ mũtumia Rachel mwĩtigĩri Ngai no tuge atĩrĩrĩ kwahota gũgoka mũndũ president ũtetigĩrĩte Ngai oke ahũthĩra tũmawatho tũtũ tũrarehwo tũkĩingĩragio ũkona kanitha gũkũ ndĩkoneka rĩngĩ bũrũri wa Kenya. Thank you. Nĩ tũrĩ ciaria wega mũno nĩgũcia tondũ we wĩ mũndũ wĩrĩgĩrĩire wĩkĩte theology njĩra wĩkĩte kĩna kĩ Bible degree ndĩna degree in Bible and Theology na ũndũ ũmwe ndĩna masters in leadership. Very good. We nĩ tũkwete gũgwĩta ha tondũ na nĩ ũrĩ gatũta nĩ wagatĩrio ũhoro wa allegorizing na heresy icio nĩ tũtarĩria allegory andũ nĩ mageragia kũ allegorize maandĩko ũgacenjia maandĩko na heresy nĩ kũrehe morutani kĩrĩra na nĩ kũrĩ rĩrĩ maũndũ marĩa tũtehota gũcenjia ũhoro wa doctrines na dogma doctrine nĩ iria twathondeka ithuĩ tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩhoya ithuĩ doctrine citũ twĩtĩkĩtio na
to nie ne de wĩtĩkio nĩ njĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ akuire na ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ na kĩ no nĩ kũrĩ Afarisai na Asadukai andũ angĩ matiĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ tuoka ndogimani iria tũrĩrĩkanĩra haha atĩrĩrĩ wĩno kanitha tũrĩingarĩra ũtarĩ iratũ ino tuli ikaragona tuli aba kuhotha tuli aba icio nĩ dogmas icio nĩ ũndũ cia gwĩthondekera itarĩ na backing ya bandĩko. Asante sana rĩu rĩ tũrenda kwarĩria ũhoro wa ituanda icio cita traumas. Yes, ituanda rĩ nĩ ndũ ituanda rĩ nĩ kĩũndũ gĩũka gĩkũmakie gĩokire gĩtũraga gĩkũmakĩtie nĩcio retana gĩthũngũ trauma na tũkĩaria ũhoro wa trauma rĩ iraga maũndũ yani ruo rukoragwo rwĩ thĩinĩ wa mũndũ rutarĩ rwa mũrekia na ruo rũrũ rĩ rũtũraga thĩinĩ wa mũndũ rutarĩ rwa mũrekia nĩ rũrehaga maciaro matarĩ mega kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma kũgĩa na ituanda tondũ mũndũ aiguaga hingo ciothe akoragwo anxious akoragwo 310 ndarĩ kĩndũ ndaga kĩega ndarĩ kĩndũ naga nĩ maũndũ marĩa acemanirie namo na mũndũ aikaraga na kĩndũ twĩtaga denial. Tareke gũtinye hanini mũndũ ena gĩtua ndarĩ nĩ gĩthingithagia wĩtĩkio wake mũno nĩ gĩthingithagia nginya wĩtĩkio wa mũndũ na ona mũndũ nĩ akinyaga handũ akona mũmene ũkarigwo kaĩ Ngai athire kũ kaĩ gũtarĩ Ngai kwĩna maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ nĩ gĩkuũ thĩinĩ wa family kĩarĩkia gũka ũrĩa wonire gĩgĩũka gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũrata kia family member ona nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitagwo nĩ ituanda nĩ ũndũ wa kagui yona kagui kagui gake sa tuthoma ngathĩti kagui nĩ gakarehe ituanda na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ divorce ĩyo nĩ ndigano mũtumia nĩ ũndũ wa ũrĩa onire na kĩrĩa gĩatũmire ateo ona mũthuri nĩ mateagwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake na ndarĩ ahona nĩ ũrĩa ekirwo nĩ ateirwo na ũndũ ũcio ũtũraga mũturĩte ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ physical pain kwĩna accident ũrĩa wonire ũkĩona ngari ĩkĩgwa ruo rũu nĩ rũtũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na nĩ rũkũgiaga ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũrimũ kwĩna mũrimũ ũyũ thĩinĩ waku ũtũraga ũgiaga mũndũ nĩ akoragwo na ruo ona akeyũria why me nĩkĩ gĩatũmire niĩ mũrimũ ũyũ wanyumire nako nona ũndũ ũrĩa ũngĩ kwĩna bara twakĩrĩ 2007 2008 ũhoro wa post election violence ũrĩa wonire kĩũndũ kĩu wonire gũkĩhĩa nyũmba yaku ĩkĩhĩa maũndũ macio mothe matũraga nĩ ituanda nĩ maũndũ me ituanda na maũndũ mangĩ marehagwo nĩ Ngai maũndũ natural kĩũndũ no gĩũke ta tsunami maũndũ macio mothe mokire rĩ iyo ni janga la asili gũtangĩhota kwĩrigĩrĩria ona ta andũ amathiĩ na gũkona ihoco kĩigua nĩ mahatwo nĩ maĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ terrorism ũhoro wa gũteo nĩ aciari parental abandonment nĩ wateirwo ũgĩteo we ũgĩikio kĩara na nĩ kwĩrwo werirwo we nĩ gũteo wateirwo ũkĩrogotwo ũgĩtwarwo kũrĩa watwarirwo karererwo kuo ũndũ ũcio mũndũ ũcio nĩ atũraga ituanda rĩu rĩtũraga thĩinĩ wake kĩmako kĩnene mũno na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũ-witness ũkĩona mũndũ akĩũragwo either nĩ mũndũ wanyu either nĩ baba wanyu either nĩ yani we nĩwonire na maitho maku ũhoro ũcio ũtũraga kũrumũkaga na ũrarwo ũkĩrota naguo o hingo ũhoro ũcio ũngĩ nĩ domestic abuse ũrĩa aciari aku matũraga matukũranaga o mũthenya kũhũrana na warĩkia kwĩrorera ũrĩa wonaga andũ makĩrũa ũhoro ũcio ũkona mũndũ ona kinya nĩ mũirĩtu ndakenda kũhika mwanake ndakenda kũhikania nĩ ũrĩa onire aciari ake magĩtukũrana ituanda rĩu rĩtũraga rĩ thĩinĩ wa mwana ona ũhoro agĩtukaga mũndũ aikara njera mũno onake nĩ atũraga na rĩngĩ nĩ kũigĩrĩrwo ndarĩ na ũndũ ekĩte agĩkora nĩ ohirwo ona arekio ũcio ũtũraga ũmũrumũkaga thĩinĩ wake nĩ ũkũhutĩtie hanini mũno mũndũ wĩna gĩtuanda nĩ he maũndũ onanagia kana wamũrora ũguo kana mũndũ ũyũ ena kĩndũ kĩramũthumbũra what are the ũngĩmenya atĩ mũndũ na gĩtuanda wa mbere andũ marespondaga differently kwĩ kaũndũ gakũmakagia gwĩ kĩũndũ we onaga gĩkĩnene no harĩ niĩ ti ũndũ rĩngĩ no ũkorwo ũtarĩ mbia ũgathitũka no harĩ niĩ ũcio rĩngĩ ti ũndũ o mũndũ kũringanaga na ũrĩa arareact nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arona tondũ nĩ kũrĩ ũngĩnyitwo nĩ shock na angĩ maikaraga me in denial na wanyitwo nĩ shock nĩ wamenya mũndũ nĩ wonaga athuri maita maingĩ nĩ wonaga athuri an average man ikara mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai
matiganaga na mutumia na miaka 5 ndaiguire ngĩmwe yuko nĩ 15 muno nĩ 5 an average matiganaga na 5 tondu athuri umenye aigaga kiundu kiu ngoro ikamugia kanyitwo ni pressure no atumia ni kurira mariraga uhoro ucio geka atia uhoro ucio gathira riu tuge atiriri uri andu marespondaga ndakwira ni maundu tofauti tondu ni kuri mundu urakaraga turaga na marakara ena maruru macio morionire no ngene depression akanyitwo ni depression agatura na kiha kiingi muno ungiakagea na mamudi moru muno aturaga na kimudi kiuru muno ni maundu maria onire na no ngiaigua kiu kihia thiini wake akaigua kindu kihatite haha thiini kiundu kihatite haha na igua no eke uru no agere nginya ngero to mundu aikarite in denial ni undu wa maundu maria onire undu uria ungi ni flashback uhoro cio ikaraga ukirumukaga repeated rugatuika memories tari njega thiini wa mutwe wa mundu no ngi ona ndangehota go concentrate ni undu wa marionire akiraga kona kiundu kiu ni kiamunyitaga kiroro rimwe na ona tukiaria ukarigo niki kirakugia ukona mundu akiretire guku hakiri ciake itire guku kwina maundu maramugia muno undu uria ungi ni acenjagia nginya appetite okora mundu nginya ni ahejire na ti kurwara no ni kiundu kiu gituraga kimugiite akiaga nginya appetite nginya ya kuria irio na ni tugire uhoro wa anniversaries icio going back ugakiraga ugicoka gokuria anniversary ukaririkana uria baba wanyu ekirwo uria mamu wanyu akuire iundu ta icio na ningi mundu akorwo aikara ina isolation ukariga mundu ni kiareka akirite handu gakona-ini akirite tena rari mundu wa haguthie muingi-ini mukeni mwaria mundu mukeni na ru ndararia ni undu wa maundu ta macio na stress na riu ona ringi no urware ugakinya handu ugakoraga mundu ucio ni arwara piu ni akahinyiririka muno ni undu wa kugio ni maundu ta macio na ni gukire maundu maingi ura mundu angihota gwika barikia kunyitwo ni gituanda ta giki undu wa mbere ti gukira mundu ni agire go communicate experience yore wonie nigetha ukageria kuiturura ni nyona ona guku kwa INooro ni kuri ibindi ta icio mundu ogakeiturura o kataru ndina murata tawe ngoka ngeiturura ona ni kuri angi mahuragwo ni athuri yao atumia na ni kuri athuri mahuraga atumia na ni wega ri mundu gathie kwi mundu uri orona piu no kwi mutarani no thie kwi mutarani weiturure na ni uguteithio handu ha gukira no unjire handu hajikare kuria njikare ngihuragwo ri undeithie unjire atiriri wa mbere no unjire ndiyumia no ndeyumia ri ni gucoka njuragwo riu unjire atiriri unyine rwimbo ria maina ukwanga wona maundu ta makiura wiki atia kiura ruga no unjire toguo we iturura kwi mundu wirwo riu ri waikara kuria ni ugukua na ihenya na undu uria ungiri ni honda kwira ucarie a trained professional aikare thia guteithie na witurure na mundu ena stress tondu turaria andu amena maundu maya maramagia ni wagire ukiria wega tondu wa kuria wega ni ugukua ndio akirigwa mundu agaga appetite ugeragia kuria ugeragia mundu aria gatuika mai ye kabore agaituikage mai no ukorwo we no aria na ugerie gucenjia muikarira waku na no ugerie gutengera ugeka tumauru tau ndathomire ibuku ringi ritagwo Great Expectation ria mundu etagwo Charles Dickens na mutumia etagwo Miss Havisham na mutumia uyu ri uhiki wake watirire utigitie thaa ithatu itigaretie ndagika 10 ni miaka mingi muno 18 na kuugwo 1865 na kuugwo na githoma ibuku riria Miss Havisham ri uhiki wake watira thaa ithatu itigaretie ndagika 10 oire thaa yake akimirugamia hau aicoka akiuga ndakaruta neti tondu warugamire nginya kirite nginya neti yo hiki na aturire miaka yothe na neti na agitura thaa yake ikarire o hau itigitie ndagika 10 agicoka akimenya uria egwika agithia ki adapt tondu akihikire agithia ki adapt muiritu etagwo Estella
na adapt mwiritu etagwo Estella akimuonia uria geka akimu poison ni undu uria ekirwo nigetha we nawe ukerihiria nigetha ngene na ogeka mundu uguo nigetha ngene noguo niguo ekire Leonire gutirathie wega udio uria gwacokire gugithie muno athia thoma ibuku riu ria Great Expectation Charles Dickens mutumia ucio ni neti acokire kinyita mwaki iyo aturite nao miaka yothe kinyita mwaki hau neho athire na agiuka agigikua na noigwa ni ageria ku poison her life stopped ndu wa hindiria gituanda gikioka bitterness tondu kwina bitterness yo thiini wa mundu no tuthomaga thiini wa ibuku ria Second Samuel ugathoma 13:1 and 2 horo wa Absalom uria mwari wa nyina anyitirwo ni step brother na ni tuyu uria gwacokire gugithie ria Tamar etagwo Tamar Tamar anyitwo ni muru wa nyina step brother uria gwacokire gugithie aikarie miaka iri akirihiria. Let's go back to her wajira mutumia uyu wajira retosha uyu wife kurira Charles Dickens etagwo Miss Havisham ri ni arega gwitikira gituanda uria gioka koguo njira yake ya gukop kuri andu tukopaga na ituanda na njira yo ya kwa kwehera hau ndukwehera hau na no muhako ririhiria no muhako ritigira ni weka kiundu gia kwirihiria. How do we move on now tondu ni gioka ri ndi mwana taruno no atiro horo wa divorce ndari thukuru boarding mami oka ngua thukuru ndanandora kuria baba akoragwo andwara kundu kungi nikirutare hariirie gikuo ni gioka ndwari ni yoka. How do I move on? How do I cope? Riu wa mbere ri wenda wega no mwako forgive nigetha hote ku heal. Tauda kwira horo wa mundu witagwo Absalom aikaria miaka ena iri ena ruo ru na ni acokire akirihiria gitigira ni oraga kimwana giki geithe na anaye mundu witagwo Ahithofel nake ni tuthoma maandiko Uria arikia kuragwo tondu au ari nitari Ahithofel ni arihiirie na ari mundu wa trustetwo muno ni David na ikarire ginya itigirira ni erihiria miaka ya kinya akirihiria tondu wa Uria kuragwo ni Daudi akioa mutumia uria wetagwo Bathsheba. So ruo ruru ko ruru muno na hoda uga atiriri no mwaka you forgive to heal you wabe wohere acio bakwetiirie kana wabe deal na kindu giki kiretwo anga marakara no mwaka wabe deal namo undu uria ongiri deal na kindu giki guilt ino e thiini waku na guoyo uyu uturaga thiini waku no mwaka wabe deal naguo undu uria ongiri deal na depression ino ituraga thiini waku deal na grief gucakaya guku guturaga thiini waku no mwaka uthii ukindiraga na kaundu na ho njugire wabe ucarie mutarani na wabe witikire undu uria ongiri you tell your story uheana rugano rwaku no uke guku ukore githinji ukore Kamau wiiturure umuria na we ituro akora mundu itura ni ahona mundu ni ahonaga uguo ucoke undu uria ongi hau ha kwiturura ri wata kwiturura ukore kumbeto we tuwe na rugano tarau eni ugakora kwina andu angi ona magakwira haiya uguo na nie nginya gwakwa ruhana ukona kwina andu angi maragerera thina tocio hayo undu cio ongi ne hoda ugatirira waheana rugano rwaku you renew your faith kuri Ngai waku wari ni weteki waku kwi Ngai waku ririkane kio kia Ngai kirauga atiriri maundu mothe ri matwaranaga kwa wega makarehe kirathimo uguo na he kiugo guthoma githini wa Job Ayubu 36 kamwari ka 15 irauga atiriri mundu muthiniku ri amutharaga uruine na njira ya thina ucio enaguo ni Ngai wikaga uguo agathia na mbere eni onawe niendaga akuguciririe ume haria uhatikiirwo akumerie kundu kwarie kuria gutari ukunderu hindi yo kiria uriigagirwo metha-ini yaku kihunjage maguta ne Ayubu cigana Ayubu 36 kamwari ga 15 ati Ngai no huthire thina ucio wina guo mundu muthiniku ni amuthara ni ari mutharaga uruine na njira ya thina ucio winaguo warikia gwitikia Ngai ari gutharaga uruine thina ucio winaguo
agaguthara tondu trauma kana no turagweta horo wao ituanda riri ti life sentence ti kuga ati ni kioho wohetwo gia tene na tene ti uikare na neti iyo na urugamie tha miake yothe nginya ugatigirira ni werihiria he mundu njui warwarire akijira madauga ma we Ngai wahonia gatuika ndagitari ndigire na nie ndethinjira mundu igwa mundu ndagana ni ahona no arauga gatuika ndagitari nie thome ndigire na nie ndathinja mundu oguo ndathinjirwo no igwa hena bitterness ithini wake na ti ndagitari wa murwaria ni kiundu gioka riu kimuturagia ena ituanda haya hariri na nwekaga gweta ucio wa ati arenda gugeka tondu mundu ni akuhitiria ri ugatura uga na ni ekuona urenda one thina niki ni mundu ucio ni amuvite on taru iko ni watigwo ni muthuri kana weko kiundu ni mundu ri kwenda one thina ri is it part of healing ne ndauga no muhako deal wabe deal na kaundu wa karaguthinia tondu wa mbere ri wabe umenye atiriri okoe mutumia wa ndigwa tiwe wa mbere gutigwo aya okorwo we wa gutigwo ni muthuri ri tiwe wa mbere guteo kugia muthuri ti kuo gukinya kugia mutumia ti guo gukinya no ugie muthuri atuike magerio no ugie mutumia atuike magerio oguo ri kindu kiria kina bata ri ni kumenya muturira waku yani you move on tia guturo haria waturo haria karia karia kabethi saida haria kuiguira tha wa mbere thi ndiragucaira na ndenda kumenya kae mutumi we mwana wa ndigwa ka nduri mwana wa ndigwa ego go treat uria eko ni treat nie ndina ciaria kwa eri uguo thi ndiramenya kana eyo andigwa ndiui ego kuorera ngua nie ndina ciaria kwa eri. Another question. Yes. Ituenda ti kindu mundu akoragwo abangiire ti kindu ngikorwo ugete ati ni uramenya mamu wanyu baba wanyu ni megutigana muti mundu akoragwo abangiire ati ng'ania ni egukua ti mundu akoragwo abangiire horo wa mutino but how do we put our mind ati kindu ta giki no giuke na gioka twitikire ni ngwenda guthoma kiugo thiini wa Jakubu 1 kamuharika 2 na 5 rauga atiriri mwakorwo ni magerio mithemba miingi uguo magerio ni meguka ma mithemba miingi tuagai no gikeno ndiko ni hinya muno utue gikeno maundu maria marakugia no maundu maya tuaga no gikeno ati ni Jakubu James 1 kamuharika 2 tuagai magerio mothe ma mithemba miingi toru no meguka riu ri kwina maundu maingi muno mahandikite kwina ng'aragu ikuo kwina ki maundu maya no muhaka tulicemania na tutire na choice maya no muhaka tulicemania namo na riu ri tumatue gikeno na mandiko makauga witikio wanyu wagerio utumaga muhote gukiririria rekei gukiririria kou kurutage wira nakuo uria wagirire kuna nigetha mutuike andu agiriru mutuike andu agiriru maundu maya marikia guka megutuma tutuike andu agiriru uguo tuuga atiriri ria guoka maundu ta maya wambe umenye kwi Ngai ndacenjetie ndeherete giti-ini na undu uria ungi recognize wambe ucarie the source ya thina ucio umenye thina uyu ri the source of your pain take Julia Bishop hanini kinyamu kimundu gwa ake munyite na ku thiini tari kiwaru ona kiundu kiho kimaruru kiho kiuru gia kuria karionie ni thia kanitha ni jika maundu mara mothe Ngai athanite ni njikite ora kwagirire no bado ngekora na mathina ma muri mundu raima gwitu mathina matiraima gwitu how do you heal kiundu ta wa mbere ni kwamba kumenya atiriri maundu maya mothe no muhaka tulicemania namo thiini wa muturire-ini uyu tuturaga na magiuka ri ti kuga ati Ngai ni agutigite Ayubu ndari kindu kia mundu arite na gaida ya details akwira mari ukugerera ona Joseph damuria ngani ukagerera irima-ini ngani ugeko ati gaida heanaga details no wi kindu akoragwo igite haria mbere yaku agakuigira kindu kinene muno uguo kiria twagire ni gwikania atiri ni kubari those memories na kiugo kia Ngai thiini wa kuguririo 7:17 irauga atiriri atucio gaturume uikarire giti-ini kia una ni akagiria maithori mathire maitho-ini mao uguo Ngai ena uhoti wa kugiria maithori mehere maitho-ini maku wega ni gwitikia Ngai no menye ekuo no menye tiwe wa mbere kugerio no magerio matumaga tuhote kumiriria andu aria manoka gwa kuri mwe ni uroraga ukaiga thina uyu kona naguo thina mundu ni mugerie riu ni meguka ni nyonaga no ndingimwira wi mugerie muno tondu tariu wa mbere he kiugo njui wa mbere gutiri mwana uria waku to ni njui ndwagite kana kanini getikite uti mundu ungihura baba wao
mwana ucio etikitio uguo na kungethia atia riu mwana angitengera tengerio ni mundu wona mwana wa mundu ni akuruma na ku atengere maguru-ini maithe ndukageria kuruta mwana ucio hau tondu ithe no akugere ngero tondu mwana etikitie gutire riu nacio ciana ciakwa cioka cia kiroho mundu arituheirwo ndikumuonia ni marito ndimuonie maundu maya maku ri ni mahuthu possible with God utakiri undu remaga Ngai. Thank you. Kamau wina kiuria kuri Bishop Gacawa Njiriri no nyende tume mageri-ini ma muciĩ tuthimange magikoretwo kuo bururi-ini na moni ni mekorwo makiheanwo by the way tugo tuonire ndiwe moka kwanyu ona tiguka ni ngomba kumakora no kwamba kumakora ni ngumakora tondu ndina forum ya kota kumakora thini wa Brera Body ndikire bishop wa makanitha na ndikire chairman wa Brera Body na ni twambitie guikara thina tukambiriria guthondeka kire ona ithuĩ tukuneana kuria tondu twakirari na committee ni kihitithirio na gazetwo ri no muhaka twarie tumere inyui ithuĩ tutirenda uhoro ucio wa kanitha criminal mundu ahitia na wandu ri tondu maundu maya ma witikio reke indimwire ni maritu muno kama urakora mundu mundu muthomu professor mugima aikarite thi kwa mundu mugo akeinanirio mbegu icio ukiragwo ni mundu anga ugutonga umuthi na nona we ndari kindu ni muthini ni maundu ma witikio na maundu ma witikio ni maritu muno nduri no ndungihota gwika tondu uria mundu angitikia to ni thomete maundu ma Biblia na kina mawitikio tofauti ri kwina dini yetagwo ya muhindi etikitie all is God no agutue Ngai onae haya akatuga atiriri wona ya nderetio ajia ucika wega ri tugaikara haria metha-ini iguru ujite tuchire ru horo cio wega woria tugikarania na kanitha ujite njuke thuikare thi twarie nderetio tondu kanitha no wa mwathani na kanitha yo wa mwathani ri ithuĩ na tutiagire gukorwo tiga ni andu tondu gukire matari ega piu reke twarie mere itagwo ma kwina hunjia matari ega na andu mendaga kuigua uria marenda kuigua ugakoraga kanitha ria muhunjira hunjia kiugo kiria kiama ndungiona andu no andu marenda kuria ukuhenio tondu we urenda kuigua uria urenda kuigua mathaa maitũ nĩ mathira Bishop na nĩ kĩtabari yake ndona nginya Professor Karanja kama na timu ĩngĩ na andũ angĩ mena tabarĩ-inĩ ya kĩmũrĩ makĩharĩria nĩgetha moke marie maũndũ megiĩ bũrũri tuhe namba ya thimũ mathaa maitũ nĩ mathira o namba tu namba yakwa ya thimũ nĩ 0735 51 81 66 0735 51 81 66 kanitha we Outerling Pioneer Estate na tung'etheire Kariubangi South kanitha hutĩtie barabara na nyonaga andu Thursday ndũngĩnyona muthenya ũngĩ na Kariubangi ona mũthuri mwana thako gũtoma thenga wa kabiro wa hausa laire rĩu Solai ndakĩrĩ mwana wakwa wa kĩro ndamugeithia mũno ageithĩke rekethũrĩkĩrie hau mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha tucokerie na tabarĩra ya kĩmũrĩ no ngwamba gũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 mũndũ gũcoka maũndũ kĩgĩa ũhoro we ndingiuga John arauga tuthie okay tukĩyũmia